Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday nĩgetha tũnyitanĩre nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Na ngoraga kaingĩ mwĩroreri, tabarĩra ya uge waku rĩ nĩ tabarĩra ya gũtigĩrĩra maũndũ marĩa marakũhutia we ũikaire mũciĩ, wĩ wĩra-inĩ, wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o kawaida, maũndũ macio mothe nĩ twamarĩrĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thogora wa gĩthomo kia university. Wikaire kũu mũciĩ nĩ tũkoretwo tũkiona arutwo aingĩ rĩrĩa marageria kũingĩra thĩinĩ wa university makĩgeria gwetha mbeca thĩinĩ wa HELB mahote kũrĩhĩrwo gĩthomo kĩao, ikamarĩhĩra gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa mbeca iria irabatarania thĩinĩ wa gĩthomo kĩao, imwe makerwo merĩhĩre. Maũndũ macio nĩmo tũgũkorwo tũgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ. Niĩ njĩtagwo Njambi Wanja, ũngakũnyita ũgeni. Gĩthomo kĩa university kĩrũgamagĩrĩrwo nĩ ikiro ithatu na njira ya kuriha mbeca, nĩ kuga mũciari na mũrutwo nĩ harĩ kĩrĩa marihaga. Thirikari kũhetũkĩra rũhonge rwa uheani wa ngombo cia mathomo ma university rwa HELB na yakaheana ngombo iria mũrutwo acokaga kuriha rĩrĩa akandĩkwo wĩra kana akona wĩra kana akeyandĩka wĩra. Na nĩ kũrĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo University Fund rũrĩa rũheanaga ngombo ciĩtagwo cia scholarship iria icio mũndũ ndacokaga kuriha ona arĩkia cukuru. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio mothe, itemi rĩa mũciari na harĩa arahihinyĩrwo, thirikari nayo itemi rĩayo kũhetũkĩra HELB na harĩa ĩrahihinyĩra mũrutwo na mũciari, na oho ũhoro wĩgiĩ University Fund. Ũguo ĩtĩkĩra ũikaranie na ithuĩ na ũririkane no waranĩrie na ithuĩ kũhetũkĩra mĩtambo itũ ya ũkinyanĩria kũrĩa gwa Facebook, kũrĩa rũhonge-inĩ kana mũtambo-inĩ wa X ũrĩa hau kabere wetagwo Twitter, na mĩtambo itũ yothe ũkorwo ũgĩkĩaranĩria na ithuĩ, ũkorwo ũgĩtũmenyithia ona namba-inĩ itũ ya SMS ya 2288 ukorwo ũgĩtũmenyithia we woni waku nĩ ũrĩkũ, kana hihi we nĩ ũhutĩtio, kana hihi nĩ ũiguĩte mũrutwo ũremetwo gũthiĩ cukuru university nĩ ũndũ wa thogora wa gĩthomo kĩa university kũgĩa goro, na no tũgũkũmenyithia harĩa mbugi yatereire mũrĩha. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Mbere ya tũingĩrĩte ndereti-inĩ, twambe tũthiĩ metha-inĩ ya mohoro. Na rĩu twambe tũrike ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtambũrũko witũ wa mohoro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bũrũri-inĩ ũrĩa nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte thutha wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ wa 2024 gũteanĩrio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z, rĩu kamĩtĩ ĩno ya budget ĩgacokereria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte. Akĩaria kĩharo-inĩ kĩa Murang'a hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra cia ũthii wa nambere na uheani wa ceki cia basarĩ, Ndĩndĩ augĩte kĩbarũa kĩnene nĩ kũmenya kũrĩa thirikari ĩkũruta mbeca nĩguo gũtikagĩa tabarĩra igũkwama ona thengia wa bajeti gũcerehũrwo ciringi birioni 177. Ndĩndĩ augĩte honge ta ũrĩmi wa iria, macani, kahũa na bataraitha itikũhutio, hamwe na waki wa mabarabara na arutani a JSS itikũhutio. Ona tukirekaga budget indo icio ndagweta mbeca cia iria tutikũrenga. Mbeca ingĩ tũrekĩrĩte cia cherry fund nĩ tuongereire birioni 2 cia kahũa tutikũrenga. Mathirĩ ma kahũa nĩ tũrambĩrĩirie ngacĩra ga kũmarĩha. Arĩmi a kahũa mathirĩ marĩa merĩga audit tuonire nĩ birioni 8.6. Nĩ tũraheanĩte birioni cia mbere 2. Ona cio nĩguo make sure nĩ igũikara. Nĩguo tũrĩhĩre arĩmi a kahũa mathirĩ mao nĩguo meherere mĩrigo ya gũtuagĩra mathirĩ kahũa. Mbeca cia fertilizer nĩguo fertilizer ĩgũrwo na bei ya thĩ, ona cio tũtikũrenga. Tondũ nĩ tũkwenda ona tũkĩrengaga maũndũ marĩa mena bata mũno harĩ economy ya bũrũri maikare marĩ o hau, maitũ no meterere. Na maũndũ macio mareragwo mĩcara itũ ona ti gweterera, tũtikongererwo mũcara nginya tũkarĩkia tamu. Na niĩ ngĩũrio na tũgĩthiĩ tamu ĩno ĩngĩ, mũmbunge rĩu arivaicĩrwo mũcara ũka kethe hanini.
Ndũrĩrĩ cia arĩithia arĩa maikaraga kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ cihinyĩrĩirie kũhĩmbĩria gĩthomo nĩguo gũcenjia mũikarĩre na mwĩkĩre wa maũndũ mao. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria laboratory ya cukuru wa Kurum Laikipia ya rũgongo, mũmbunge wa gĩcigo kĩu Sarah Korere augĩte kwaga gĩthomo nĩkuo gũtũmĩte ndũrĩrĩ icio ithiĩ na mbere kũhĩmbĩria ũndũire mũhetũke nĩ mahinda ta ũruithia wa airĩtu. Augĩte gĩthomo nĩkĩo kĩngĩhota kũiganania mũingĩ wa matũũra ma bũrũri ona harĩ ũheani wa mawĩra, na rĩrĩa aikari maga gũthoma noguo matonaga mĩeke ya mawĩra na thutha mũtheri magakaya nĩ ahatĩrĩrie. Hata wale ranchers ambayo wako karibu na sisi kwa miaka mingi unapata wameajiri watu makazi, lakini sisi kazi yetu imekuwa ni kuajiriwa kuwa wachungaji wa ng'ombe ama walinzi wa milango. Lakini tunasema katika jamii hii tuko na uwezo wa kutoa madaktari, tuko na uwezo wa kutoa mawakili, tuko na uwezo wa kutoa walimu na kila mtu, lakini hiyo haitawezekana. Sana aswa Laikipia North hatukuwa tunajua shule ni nini, lakini tangu mheshimiwa Sarah ya kuja hapa amefungua mashule mingi sana, na sisi watu wa Laikipia North tumesoma sasa. Sema wakati yetu ilikuwa masomo ilikuwa chini, lakini wakati ya karne hii tunaona masomo iko juu kabisa, na kusema kweli hata sisi tunajaribu kusukuma watoto wetu waendelee kusoma kwa sababu hakuna mahali tunaweza enda bila masomo. Sisi tunajua tu kama wachungaji wa ng'ombe, wengine tunajua kama askari, but we are not very happy. Sasa hizi ukiingia pale Lodjo unakuta hata ule manager wa ng'ombe, sasa hizi ni kijana hapa kwetu, ni Masai na ni juu ya huyu mama. Tukiangalia pale Saba tumeanza kupata peace, tumeanza sisi kupata nafasi. Kwa hivyo tuko na furaha kuwa na mbunge wetu hapa. Kiama kia onjoria kaunti-inĩ ya Murang'a hamwe na kĩũngano kia Chambers of Commerce nĩ matetete makiuga gũtikoretwo na rĩera rĩega rĩa wonjoria kaunti-inĩ ĩno, makiuga marĩhi ma license cia biashara na magoti mangĩ me igũrũ mũno gũkĩringithanio na kaunti iria ingĩ. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ aratarĩria, kĩama gĩkĩ kiugĩte ona thengia wa thirikari ya kaunti kũngania magoti maya mothe matirarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire, makĩorotwo imwe cia tabarĩra marekĩrĩra nganja. Kiama kia ahũri biacara kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a gĩcemanĩtie na onjoria honge itiganĩte taũni-inĩ ya Murang'a kwarĩrĩria mamwe ma mathĩna na moritũ marĩa mamagũmĩire. Mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire ahũri biacara aya nĩ marĩhi ma igũrũ ma license makĩringithania na kaunti iria ingĩ. Tukauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kũndũ kũngĩ kaunti thĩinĩ wa Kenya, kaunti 47 license ĩrarĩhio goro ta Murang'a. Onamo magoti ma honge itiganĩte no mokĩrĩirwo makĩrĩkana namo marĩ igũrũ, makiuga ona thengia wa thirikari kũngania magoti maya mothe matirona ta mararutithio wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ Nyeri, the license bound is 11,000, while else Murang'a bound is 26,900. Ũngĩthiĩ Nairobi bound, which Nairobi is a city, capital city, bound is 25,000, restaurant is 50,000, Murang'a is 49,900. Makiorota imwe cia tabarĩra iria marauga itikinyanĩirie ikĩro na itirateithia mũingĩ wa Murang'a, makĩranĩra gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia imwe. Mũhano andũ arĩa mauma kuo amwe nĩ maria ũhoro wa project ĩno ĩrathiĩ na mbere, ũhoro wa kũheana mũtu, ũhoro wa mira kana mũndũ umĩte kũrĩa Kĩrĩnyaga oke nĩgetha nĩwe ũra supply mũtu thĩinĩ wa Murang'a county project ĩrathiĩ na mbere na thirikari ya county. Ahũri a biacara arĩa mauma kũu amwe maugire mena iganda ciao mathondekaga mũtu, matiaheirwo chance ya ku present papers ciao kana ũhoti wao, kana o enyewe no makorwo marĩ part and parcel ya gũkorwo thĩinĩ wa project ĩyo, to nĩo mararĩha igoti. Ũhoro mũingĩ mũno nĩ wa gwetwo wa smart cities program ĩrĩa ĩkoretwo kuo, na kwaheanwo ũira wa okũrĩa guothe ĩkĩtwo atĩ itirakwo na ũiganĩrĩrĩku. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie thirikari ya kaunti kũhe onjoria rĩera rĩega rĩa kũhũra biacara na kwendekithia kũngĩhotekeka magũithĩrio magoti. Ahũri a biacara Murang'a nĩ marenda kuuga atĩ rĩera rĩa ũhũri wa biacara nĩ ũritũhĩte mũno, na thirikari nĩ kwendwo manyitĩrĩre na nĩgetha matuĩke a kũruta magoti na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo maũndũ mau marĩ na njĩra nguhĩ nĩ atĩ nĩ tũkũ document maũndũ marĩa mothe mario kũu nĩ raia, tondũ mauga matikwenda marie maũndũ mau mathirĩre o hau. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.
Riri thogora wa muturire uthiite na mbere na kurituha aciari na areri a arutwo aria maumite micii tehotete na aria mehokaga uteithio ni muingi na atongoria kugerera harambe ni matetetie itu ria kuninwo kwa harambe makiuga ciana ciao ciaga gugathoma. Mwende wa Mugweru ena uhoro makiria. Oriri arutwo merĩgĩrĩire kũingĩra thukuru-inĩ cia university mweri-inĩ wa kenda, arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete nĩ mathiĩte na mbere na kũritũhĩrwo nĩ ũtũũro makĩgeria gũcokanĩrĩria bithi. Brian Kwamba kuma gĩcagi-inĩ kĩa Nakhora gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bumura nĩ mũrutwo wa ũrigitani thukuru-inĩ wa Great Lakes Kisumu na nĩ ũmwe wa arutwo arĩa mathomo mao marũgamĩtio nĩ wagi wa bithi akĩaga kũingĩra kĩrathi mwaka ũyũ wothe. Naitwa Brian Kwamba. Nilikuwa hii mwaka ilikuwa niingie sekondia but due to lack of fees sijafika. Aciari ake nĩ matarĩirie atĩ ũkunderu wa mbeca nĩ ũkoretwo wĩ mũhĩnga mũnene gĩthomo-inĩ kĩa mwana wao na nĩ ũndũ ũcio ũtũmĩte mabange harambĩ ya kũmahotithia gũcokanĩrĩria mbeca makiumana na kuona ciringi 3,000 tu iria itangĩhota kũrĩha bithi makĩũria andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Wakubwa waheshimiwa wanisaidie na wahisani wowote mwenye anaweza nisaidia. Maya meyumĩrĩtie thutha wa mũtongoria wa bũrũri gwĩkĩra mũkana kũrĩ maabitha thirikari kwaga gwĩkuruhania na harambĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhĩirie arĩa mehokaga atongoria ya kũmateithĩrĩria harambĩ-inĩ mũtũrĩre. Gerifotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mugweru. Thirikari ya kaunti ya Bungoma nĩ yũrĩtie thũrime werũ mawatho megiĩ andũ arĩa mena mawathe nĩguo mahote kwĩrũgamĩrĩra o ene thengia ya ũteithio ũrĩa mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari. Makĩaria me kanitha-inĩ wa Friends Church Chesikaki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mount Elgon, andũ aya maugĩte nĩ makoretwo magĩthĩnĩka makĩria magĩetha motungata kuma wabici-inĩ cia thirikari kaunti-inĩ ĩyo ya Bungoma na makĩenda rũhonge rũrĩa rũmarũmbũyagia kũmũrĩka makaya mao ona ihenya ũrĩa kwahoteka. Oho nĩ marendekithia mawatho bunge-inĩ ya kaunti marorwo na makorwo makĩgathĩkwo ũndũ gũgũkorwo na ũguni kũrĩo. Wakati tunapoenda kwa mikutano mingi kuanzia kitengo ya chini mpaka juu kwa IBC, tunaomba muweze kutuhusisha nasi kama walemavu, kwa sababu sisi tunaweza kuwa walemavu aidha pengine kimwili, lakini akili tuko nao timamu. Tunaweza jadiliana jambo muhimu. Hata tunapokuwa pale vijijini ama wakati tunapokuza, unaona mtu anasema enda kwa yule kiwete na sisi tuko na majina zetu. Watu wanaishi na ulemavu katika nchi yetu ya Kenya, mambo na bursary, mambo na cash transfer wawekwe kipao cha mbele. Mũmbunge wa kaunti ya Tana River Amina Dika nĩ areganĩte na rĩendekithia rĩa gũteanĩria kĩgĩna kĩa NGAF na kĩa NGCDF agĩtarĩria atĩ aikari a icigo mbunge ciao makoretwo makĩgunĩka na njĩra nene nĩ mbeca ici na makĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte. Akĩaria itũũra-inĩ rĩa Bangale akĩheana basarĩ, augĩte kĩgĩna kĩa NGCDF na kĩa NGAF nĩ kĩhotithĩtie airĩtu aingĩ gũthoma na atumia kuonjorithia. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria angĩ makiuga kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩcũngĩrĩirie kunyihia ciĩko cia wĩkinaĩ, gũthondeka mawĩra kũrĩ andũ ethĩ na kunyihia ũhũthĩri wa dawa cia kulevya. Tumewezesha wamama biashara ndogo ndogo, tumewezesha karibu vikundi 30. Tumepeana hizi tent almost sahi tumefikia vikundi 70. Tunapeana sanitary towels, tunapeana kwa walemavu. Pia tunakimbia kwa NGOs na kuona vile tunasaidia. Kwa wale ambao wanasema NGAF itolewe, CDF itolewe, watoto wetu watasoma vipi? Ma CDF na NGAF lazima iwe. Mnaniunga mkono? Hebu nione mkono. Kama itaendelea kusaidia kwa njia hii, kweli inafaa ni jambo ambalo inafaa endelezwa. Wale viongozi ambao wanasimamia hii miradi ama CDF na NGAF waweze kuzingatia usawa, waweze kuzingatia maendeleo, lakini kidogo watafute na mambo yao itakuwa ni nzuri sana. Wata make busy, hii mambo ya drugs zote zitaisha.
kwa sababu vijana watakuwa busy, wale kawash watakuwa kwa kawash, wale mpira watakuwa kwa mpira, so watakuwa busy, ile mambo ya drugs itapungua. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma inorodha ithano turike mwekwe nginya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi ya uge waku tukiaririria thogora wa githomo kia university na ngurie na njira ya gitio o haria hothe ungikorwo ri andikitwo mohoro me matura-ini matiganite magethana na arutwo kana andu manakorwo magithoma na mutaratara wa thirikari wa githomo kia university wa HELB araniria na ithuĩ thĩinĩ wa namba itu ya 22488 tukorwo tugithoma ndumiriri ciaku no kwa ihinda rĩrĩ nyambe njikie mwaro kwĩ mũruna wakwa ũgwĩtwo Haron Njoroge wa Maina nake mwena ũrĩa ũngĩ ambe atũtarĩrie atĩrĩrĩ mutaratara ũyũ wa githomo ri ũthiaga atĩa. Thengiũ mũno Jabi Wanjaũ nĩ gũtũtrefa wega metha-inĩ ya mohoro rĩu reke tũmũrĩke kĩrĩa gĩtũmĩte ũmũthĩ tukorwo twi haha tukimurika thogora wa githomo kia university wikurikia cukuru wa primary uthiaga cukuru wa secondary ugacoka ugathie cukuru wa university na angi ni magithiaga colleges hau gatagati-ini no muthia wa uhoro ni ati ni university turamurika umuthi na thogora wa githomo. Thirikari mwaka kuma yaingira wathani-ini thirikari ya President William Ruto president we ni amurire committee kiumbe ya guthurima maundu mothe megemaine na githomo igitongorio ni Professor Raphael Munavu. Kamiti yo yathukirwo wira ni president yamurikire uhoro wigie githomo giothe kuma kia muthingi riu kiria gitagwo junior school guka nginya university no ikimurika githomo kia university hari kaundu gatathire wega na kaundu kau ni hindi gakinyanirio mwaka umwe na riu karaingira mwaka wa keri kuma mweri wa kenda na hau niho uhorori ni amu matura-ini kuri na mukayo wa aciari na arutwo aciari aria arutwo ao marathie university maraingira university kuma mweri wa kenda ni amu thogora wa githomo kia university riu ni ukiritie njano na ugatuika murigo munene cianda-ini cia aciari. Gitumi niki ni tugukorwo tugigutariria tukiingira thiini wa kugeria guguthathaurira na njira huthahuthu kiria kiratuma tumurike thogora wa githomo. O tugugutaririe report committee ino yombirwo ni president ni ya Professor Raphael Munavu na yagayanirie arutwo a university na ikiro 4. Gikiro kia mbere ni arutwo aria matehotete aria na githungu metirwo vulnerable acio makigwo gikiro-ini kimwe ni kamiti yo ya Raphael Munavu. Aria angi makigayanio gikundi-ini gia keri ni arutwo aria hatiririku makiria kana extremely needy. Uguo niguo metirwo ni report yo. Aria angi magitwo aria marabatara uteithio ni arutwo aria needy na arutwo aria to nginya mateithio acio ni arutwo aria less needy. Ino ni ripoti ya kamiti yo ya Raphael Munavu iria yanengeranirwo gwe President William Ruto mweri wa kanana mwaka ucio rathirire na arutwo a mbere kuhetukira mutaratara uyu makiingira university mweri wa kenda mwaka ucio rathirire na riu nio maranina mwaka mugima na acio nio tuthomete nao nio tumenyete nao uritu wa thogora wa githomo kia university. Tuingire hari arutwo aria matehotete aria metagwo vulnerable. Kamiti ino ya Raphael Munavu yaugire maririhagirwo ni thirikari gicunje kia 80 harĩ 100 gia fithi ya university na magacoka makaheo ngombo cia gicunje kia 18 harĩ 100. Acio ni arutwo a gikiro kiu kia aria matehotete kana vulnerable. Tumurike gikiro kiu kingi arutwo aria ahatiririku makiria extremely needy. Aya kamiti ya Raphael Munavu professor yaugire matiririhaga fithi o yothe na maririhagirwo fithi kuhetukira ngombo ni thirikari uguo gutire kindu maretagio. Aya ni aria ahatiririku makiria. Tuthie gikiro kiu kingi gia gatatu. Kuringana na kamiti ya Professor Raphael Munavu ni ati kuri na arutwo agi agikiro gia gatatu aria ni arutwo aria kana aria marabatara uteithio aria ni arutwo needy na arutwo aya maririhagirwo fithi ya gicunje kia 53 harĩ 100 gia fithi yao ya university magacoka makaheo ngombo cia gicunje kia 40 harĩ 100 na
murutwo na muciari wake kana murutwo na mureri wake makariugamirira bithi na gicunji kia 7% acio ni arutwo a gikiro gia gatatu. Reke tuthie arutwo a gikiro gia kana kuringana na kamiti ino ya Raphael Munavu. Aya ni arutwo aria to nginya maheo uteithio na ni kuga ni arutwo aria less needy. Maririhagirwo bithi ya gicunji kia 38% ni thirikari, makaheo ngombo cia gicunji kia 55% ni thirikari, nao na family yao aciari arutwo makariha bithi na gicunji kia 7%. Ucio ni mutaratara uria warutirwo ni kamiti yo ya Professor Raphael Munavu. Ungiingira thiini wa rurenda rwa University ya KU umuthi ugukora kothi ya degree ya medicine kana udagitari igathikirwo kurihwo ciringi 450 na nicio ici twandikite haha. Turaoya muhano uyu wa murutwo wa udagitari hari na gitumi nigetha tukuonie uria thogora wa githomo ucenjetie na ukambatira na riu utwikite murigo hari aciari na arutwo. University wa KU twarikanira urarihia na ungirora thiini wa rurenda rwao mararihia gwika medicine kana udagitari degree ya miaka 6 urafatara kuriha ciringi 450 o mwaka uhure maita na miaka 6. Riu tuingire hari murutwo uria thirikari yaugire ni murutwo vulnerable, murutwo uria utehotete agika medicine ri, murutwo ucio ri agika udagitari ri aririhagirwo ciringi 369 o mwaka ni thirikari. Tobe tunyitane hau. Agacoka aririhaga ciringi 81,000. Riu we na muciari wake na andu a family yao kana ni mucango maririhaga ciringi 81,000 o mwaka kuringana na formula iria yaheanirwo ni kamiti yo ya Raphael Munavu. Tuthie hari murutwo wa udagitari uria muhatiririku makiria kuringana na kamiti ino ya Raphael Munavu. Murutwo uyu ndaririhaga kindu onaki. Uyu arirugamagirirwo thogora wake wothe wa githomo ni thirikari na aririhagirwo bithi yothe ni thirikari. Uguo ni kuga we na family yake na andu a itura hatire mucango hatire ki no mbeca hihi cia kuria ringi ikaraga hostel maundu ta macio na mafuku indo ta icio. Uguo no bithi ikaregwamirwo ni thirikari. Tuingire hari murutwo wa gikiro gia gatatu kuringana na ripoti ya Raphael Munavu formula iria marutire. Riu tuke hari murutwo ureka medicine, murutwo needy kana murutwo urafatara uteithio aririhagirwo ciringi 238 na 38,500 o mwaka ni thirikari. Rora haha ariheagwo ngombo cia ciringi 180 o mwaka ni thirikari. Riu uyu murutwo ariheagwo ngombo ya ciringi 180 ni thirikari o mwaka kuhetukira HELB. Riu hura maita 180 o mwaka na miaka 6. Ucio niguo thiri uria murutwo ucio akarikia enaguo haria akandikwo wira kana anjiririe wira anjie guthukuma akariha mbeca ici cihuritwo maita na miaka 6. No aririhaga bithi we na family yake na aciari no maririhaga bithi ya ciringi 31,500 o mwaka ucihure maita na miaka 6. Murutwo ucio ungi ureka medicine wa gikiro kiu kingi kuringana na kamiti ya Professor Munavu ni murutwo less needy. Murutwo uyu to nginya aheo uteithio. Riu murutwo uyu uteithio ria riheagwo ni thirikari kuhetukira mutaratara ucio wa kamiti ya Raphael Munavu aririhagirwo ciringi 171 o mwaka ni thirikari. Ariheagwo ngombo ikaitha buriri ngombo cia ciringi 247 na 500 o mwaka uhure maita na miaka 6. No aririhaga ciringi 20,000 fate gukorwo ci 30,000
na 1,500 iria aririhaga o mwaka kuringana na mutaratara ucio warutirwo ni kamiti ya Professor Raphael Munavu. No riu haha ri twike ithabu murutwo uyu ri hindirie kuheo ngombo ino ni ngombo akariha uhure maita 247,500 uhure maita na 6 ciroka kindu milioni 1.4 1.4 million shillings. Murutwo uyu akirikia university gwika medicine aririhaga ciringi milioni 1,400,000 iria arirengagwo mushahara-ini wake cigathie gwi thirikari kuriha ngombo cia HELB. Hau kabere ri gitumi gia turanie kiuria giki ri hau kabere murutwo uyu ri akurikia na thiri wa 1.4 million. Hau kabere ararikagia na thiri wa 360,000 360,000. Ucio niguo thiri uria wothe wa ngombo cia HELB arakoragwo naguo. Riu murutwo uyu ri mwikire ithabu ati ekubatara kuriha makiria ya 1.1 hakuhe au uguo milioni 1,100,000 iria aririhaga thutha wa kurikia university. Mutaratara uyu tugakiurania atiriri ni guka wokire guteithia kana ni guka wokire kuhatiriria aciari na arutwo. Ruhonge rwa HELB ni rwiriga kugatheka arutwo tondu ni ruo ruhetwo uigiririki kuhetukira thirikari na honge ingi cia githomo rukaheo uigiririki wa kugayania arutwo ikiro-ini icio inyango kuonetie ni rukoretwo rukigeria kugayukania arutwo acio no vulnerable, no less needy, no needy na no extremely needy. Rita riri hari uria ruragayanetie arutwo ri arutwo 9,626 maracokirie mateta kwi HELB makiuga HELB nira mekirire grupu-ini matafatie. Akorwo we extremely needy ugekirwo grupu-ini ya murutwo tarabatara uteithio, akorwo ugakora haria wikiritwo hatiratwarana na uhoti wa family yanyu na ni kuga haria wikiritwo niho he kuga ukuriha mbeca cigana na ukuheo ngombo cigana cia githomo. Uguo thutha wa guthikiriria mateta maya HELB irathikiriria mateta maya ma arutwo 9,000 makiria ya 9,000 na iretikaniria na arutwo 4,000 ati ni mekiritwo grupu-ini iria matafatie, no arutwo 5,000 kuratuika meguikara o grupu-ini icio magathikirwo ni HELB. Haha niho turi riu tuhiuke mwena uria ungi kwi Njambi wa Njau nigetha tuingire ndereti-ini imwe kwa imwe riu tuthathaure na ataramu mundu wanahuthira ngombo yo ya HELB guthoma ya muteithiria atia na rita riri araigwe hana atia. Tucoke no tuguthie kuri murutwo umwe wi university kwa ihinda riri na no mutongoria wa university na akia tutaririe araigwa arutwo aria angi makiuga atia kuri university aciari marauga atia. Mutaratara uyu ri ni urateithia kana ni guthukia urathukia uhoro wigie mutaratara wa kuriha fithi ya githomo kia university? Njambi wa Njau. Thank you muno. Ndona riu tugukubatithia tugwite mwarimu Haruni tondu ni woneka no utuike mwarimu ni uramenya muno gutariria. Thank you muno mundu gwitwo Haruni Njoroge wa Maina. Riu tuingire mwe kwa mwe nginya ndereti-ini itu ya muthenya wa umuthi. Na mwana uyu wakwa wa studio ndina mugeni ugwitwo Moses Gacoki uria ni mwarimu wa JSS no agithomera kothi yake ya warimu athomire na ngombo ya HELB. Moses, karibu sana. Asante sana. Njitagwo Moses Gacoki otogu ndakiuga ndi mwarimu wa JSS kuria Kagio mwena wa Kirinyaga na ngikithoma ni ndathomire na runi ruru rwa HELB na vende itu twavuthagira model ya itagwa differentiated unit cost iria murutwo akibeagwa mbeca tariu iragurutwo twakigayana guo kuringana na whether we koreribira haria metagwa self sponsored na kuna mware mari bagirwa ni thirikari government sponsored. Government sponsored mo apply garuni kuringana na mabataro maku no apply ku apply ngiri 40 kunge ku apply 50 runi mo abeagwa difference no cia kwanda apply te cio kaga nda apply te rwa ngiri 40
ngiri 44 koguo ndokaga ngabewa ngiri 18 ciakwa cia kubuthira ngiri 4 ikathi school fees ini isu cingiiga sponsor ni thirikari no muruto wakoragwa parallel apply runi rwa ngiri 45 no kaga kabewa agakora cionde school fees ini yake koguo korwe kuribaga ringi semester kana ringi mwaka ucio kuribaga ngiri igana ri 50 egukora ngiri 45 already ipati ni akuriba visi no riu ni turakigwa ni maracenjirie model yo riu meneo ya maragayania nide less nide kuna aria vulnerable aria marakiremwa na kwina aria marakirwa ati inywe no mwiribire tondu ndirekaga research na turaragia na aruto makanjiraga tukonaga thirikari igite ikiro ithatu ati education igufandwa mo ni kindu gigwitwa scholarship yo ni ira riu ira twera twa sponsor kwa ni thirikari yo ingi ni loan ruretwa help nayo help na momoke mingirire nayo ingi ni household funding nayo nio iguka ifandwa ni muciari kana family na riu nguri atiriri nigetha we ukinyirire atiri ura apply loan rwa ngiri 44 o semester 45 ngiri 45 o semester ri ni mwambaga kurorwo twabeagwo mwaka semester kabewa ngiri 22 inya ikathi kithomo-ni cingi ugatumirwa union account koguo o mwaka waheagwo ngiri 45 haya nigetha uheo ngiri 45 ri ni mambaga kurora kothi iyo ureka ikuhuthira ciringi mbeca cigana ndegwiciria ni maroraga tondu no kawe wa apply gugakorwa ni uberwe ugukora tariu ndekaga education mairu metiekaga statistics ungiekaga engineering no mwabewa the same koguo matiare na mutaratara toyo riu wikuo tha ici wakuga ati murutwo ng'ania ekuona mbeca kiwango giki ng'ania na kekuona kiwango giki asa utiari mutaratara ucio tondu twabeagwo kuringana we wa apply mbia cigana as an individual haya na were waheo ngiri 45 mwakari kothi yaku cukuru ri wabataraga mbeca cigana mwaka mugima ngiri 45 ni ciganaga niyo twakwa tondu twakoragwo na government sponsorship ni cieganaga tondu school fees ringi ndakoraga one semester ndirariba ngiri ndathomagira mo university koguo nindakoraga semester imwe ndirendeka ngiri 12 koguo be ngiri 12 ndabewa 22 inya ikuthi direct kuri go subsidize isi 12 ngatigirwa inyanya rimwe ngakora semester iretia ngiri 18 inya ikathi kuriba the kiria school fees riu yakoragwo gube government sponsored na aria makoragwo parallel ni self sponsored aria meribagira makoraga ngiri ciaku semester ya mbere cioka 22 kana ile apply 22500 ciokaga ikathi school fees ine cionde ciothe koguo riu we ugatigwo nduri na cia mahuthiro aya parallel tondu aya parallel ni ureta self sponsored haya warikia thukuru ri wanjirie waheirwo ihinda rigana atia nigetha wanjie kureha roni ruru roni ruru warikia thukuru ubati ukambia kuriba wandikwa no ni meraga mundu mabeanaga ka grace period after this period no bati wambie kuriba no riu nio ndirinda nindaribite tunini ni undu ukibindi ndakirugamaga giti kuria gwitu na kiama ni kiendaga help clearance ngiamba ngiriba tunini givewa help clearance no na utena kindu gigwitwa formal employment ona nurare mone kuria kuruta mbia cia kuriba runi ruriku ruru na nikyo ndiramaka ndona murutwa no graduate na runi rwa milioni na arafu ringi nginya riria akandikwa no atinagwe mbia nyingi muno kana atinwe miaka mingi muno agikaga komania na ni mwikaga ithaburia ni wikagiro ithabu tariu we watwira we mwarimu wa JSS na ona riria mundu akomba ngina roni bengi ni mwikaga mathabu ugatwika o mweri uririhaga mbeca cigana ona so kuringana nawe ri ithabu riaku riekwo ri percentage ya mbeca iria urarengo he mushara waku ri is it making sense bakwande internship nithuĩ tũrakĩtetirithia thirikari twandĩke on permanent and pensionable basis no wandĩkwa o permanent wekĩrwo ethabu out of mũcara waku ũgatinagwa around 5000 every month nginya ũgakomania kũrĩba rũni rũrĩa no menye nĩ ũndũ wa kũndirĩ kũu ũtarĩ wona wĩra na ndũĩ rũni rũu no rũraciara koguo rĩu rĩngĩ ũgatinwa mbeca ta icio around ugakora rĩngĩ wabetwe mĩaka ĩna ngiri 45 times 4
ugakoraga riu wariba instead of maybe 200,000 ukariba 300 me kindu ni undu no ruraciara depending na mwaka uria wa graduate na ungikara reke twasiuma atiriri about njira atiriri kuma warikia university waikaire ihinda rigana atio tanona wira ndekairie miaka 3 so thini wa miaka eno 3 ri mbeca ciaku cia help no iraciara wona wira ri wonire wira miaka igana mihituku mwaka umwe muthiru na ni internship internship kwa tutiratinwa help internship dratinwa help ni undu ni iti musara tubeagwa stipend koguo ri tha ici ri help yaku iciarite miaka ena koguo haria ukandikirwo wira permanent ufatie ku declare immediately baji urekagwa mbeca ici in fact mambagia gutinia automatically umeingia koguo riu baria kwandikirwa mekurora interest na mbeca iria iciarithitie runi rwaku ruciarithitie koguo koguo no ukore urionire wira a graduate oguo ekuriba mbeca nini gukira uria ekaranga agikona wira na aria maraikaranga matonete mawira niyo ingi nimo maretwa Gen Z tabetikirie Haruni nake atwire mwena wake wa studio mugeni urie nake abeatirithangie ndereti ya uge waku Thengiũ mũno Jabi Wanjaũ nĩ gũtũtereba wega mũrĩ na gacoki mwena ũcio wa studio ona niĩ mwena ũyũ wa studio ndirĩ wika tũrĩ na Lucy wa Maitha Macũgũ ũrĩa nĩ mũnini wa mũtongoria wa arutwo nĩ vice president so ndĩ na mũnini wa president mwena ũyũ wa arutwo a kũrĩa KU kwero atĩa Lucy ndirĩ na kaũndũ karibu sana asante kũrĩa KU mwatũkĩria kĩ kuu no thayo muingi no ndathie mwena wa mathomo ri thayo kora ucio ugapungua hanini tutire na thayo biu na ta Tuesday tugokira tene turorete anniversary towers Tuesday ni wakeri kiumia giukite tugakorwo kuu university ciothe tuthie tukauge cigana ni cigana no nginya tu occupy ni undu wa the new funding model yes niki kiuru na the new funding model inyuĩ nĩ mũramĩigua kana hihi no ithuĩ tũramĩigua the funding model ni turamĩigua nyambĩrĩrie na kuga otoguo wauga njĩtagwo Lucy wa Maitha wa Macũgũ na ndĩ mũrutwo kuma Kenyatta University na nyumĩte kaunti-inĩ ya Murang'a ndĩrĩ mũrutwo mũtongoria wa UD kuma Murang'a county na njuge uhoro uyu wa the new funding model ni tuguiguite tondu ndurafavor arutwo ona hanini niki kirarakite andu tariu ingegeria ni watariria wega muno uhoro uria the new funding model uria irathi Lucy ndirerwo atiriri herera gathina kanini ka mitambo gekuo wamwira gathondeketwo ri tobe tucokie mwaro kuria kuri Jabi kana tobe tuthie na mbere mutaratara-ini uyu turakorwo tugithurima wa thogora wa githomo kia university turamenyithio ati murutwo wothe toguo gacokia korwo agitariria haria mena Jabi ati murutwo wothe uri fataraga kana uraheo runi o ruothe ni thirikari runi ru ruothe rwa githomo mundu araheo kana ni murutwo vulnerable kana ni murutwo extremely needy ucio darakirihio kindu no arutwo acio angi othe mundu aheo ngombo o mwaka ngombo yo toguo gacokia uga ngombo yo iraciara na gicunji kia 4%. So ukiriha ngombo urithihaga na gicunji kia 4%. Ni maundu maria makoretwo kuo na marararaka ruhonge rwa githomo tucokererie kwi Lucy mitambo ni yoka wega riu ni araiguika akiariria bururi munini wa president kuria KU twanjiririe nawe twanjiririe o hau tukwanjiriria ringi ndamenyithio tutiuma rĩera-inĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa mitambo kuria arutwo marauga atĩa nĩ mũraigua inyuĩ mũrĩ atongoria arutwo nĩ mũraigua ruo rũrĩa arutwo hihi marĩ naruo kana nĩ maiganĩire tondũ nĩ hĩndĩ mwĩra arutwo a mbere
thiini wa university thutha wa mutaratara uyu wa funding model ino njeru wa Raphael Munavu kwanjiriria kurutithio wira? Thengio muno Haruni, na mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ kũhengera kanya gaka ga gũkorwo ndĩ haha ndĩ ta mũtongoria wa arutwo kuma kũrĩa Kenyatta University, but I'm not representing only Kenyatta University because ithuĩ ta twĩ comrades tukoragwo twĩ united, na tukoragwo twĩ united na kiugo kĩmwe tugaga comrades power, and that is why ndĩ haha. Hũraga andũ mũno mauga comrades power ĩyo. No nginya tũmatisha hanini, no to kũmatisha tondũ tukiumira ni tukorwo twina gitumi gia kumira. So njuge ndi haha to represent all the youths, all the comrades in the entire country, na njuge ati tutikenete undu wa mbere tondu ndaringithania the new funding model neria irariho ni tuhinyireirio fiu. Last time tugaga education is an equalizer, ndimenyaga gitonga na muthini ithuothe aciana ciothe tuthiete thukuru tuigananagio ni githomo, na uguo niguo kurari na the previous funding model. Urakoraga arutwo othe ni maigananitio ni githomo. Number 1, turaheagwo the funding model irari cost based, dirari student centered tatha ici, na funding iraheagwo kuri thukuru. Koguo mahengera thukuru ri thukuru in fact ni rahota ku run the system itself itegutwetia mbeca extra. No this with the current tatambe tutariria hau ha cost based ni kuga atia? Ni kuga atiriri tatha ici the new funding model ri ni student centered. Ikauga atiriri murutwo ni abatie kuheo sponsorship, ni watariria haria murutwo ni ri ni nguheo loan na percentage fulani, na murutwo ni ri ni nguirwo household iretwo household kigina kiria muciari abatie kuriha kuma muhuko-ini wa muciari. That is student centered, na niyo twina yo thaici noona ina category icio ithatu. No the previous one gutirari na maundu ta macio, irari help roni theri, na ithuothe turakiheana guo kuringana na umete ko county riku wina ciari kana nduri makona ni mbeca cigana mabatie gukuhengera. Kwina aria maraheagwo 2000 angi 26 angi 30 kindu kuringana na kuria umete. Tariu andu ona guku guo Turukana na kini mafavagwo muno tondu ni urakiona uria kuhana nona kuria rugongo rwa bururi. Koguo ri uguo niguo kurahanaga. So urakoraga ithuothe ni tuigananitio. Na number 1, school fees ya university ciothe irakoragwo uniform. Ukakora andu aria othe mareka School of Medicine, for example in Kenyatta University, mararihaga 32,000 only. 32,000 only. Riu ndina help yakwa tuge riu tanie mundu nyumite Murang'a ri kou ti koru muno, andu maheagwo ringi 3,000 kuringana kana ni ukiria ciari kana nduri. Mundu uyu tuge ekuheo help ya 2,000 ri 4,000 cikagio thukuru. 4,000 cikio account-ini ya thukuru directly, muhuko-ini waku ukaheo 16,000. 16,000 in your pocket. So naona 16,000 no uthie urihe nacio fees yothe thukuru. So tuge wariha 4,000 yothe cia loan waheo. So gukorwo tigaritie fees ya bia cigana kuma kuri iria 32 minus 20, that is 12,000. So 12,000 it's a bit affordable considering muciari riu no agikombe hanini tukundi-ini kana ki. Lakini thaici mundu ucio ureka medicine ararihaga 32,000. Wuga haria mwaka abatie kuriha 81,000 for example in the vulnerable category. Ucio ni ule vulnerable. 81,000. So ka ujiri atiriri muciari uyu aramenyerete gwetha 10,000 turi egwetha ko 81,000. Na hau neho ndirakwira tutire akenu ona hanini na tutigwetekira ndaugo tutigwetekira tondu Tuesday tugokira tene guthia anniversary towers. It is not favorable at all na ne hinyereirie mundu. Number 2, tukiuma mwena-ini wa fees hanini ni ndakwira ati irari cost based na mbeca ciratumagwo direct, the capitation iraheanagwo to the school direct, dirari student based. So oko gwikia mbeca cia kurihira arutwo thukuru to the institution ri the institution ni irahotaga to cater for itself. Number 1 ni gukoragwo na mess ni kitchen cia university, na number 2 kuna accommodation, that is hostel. So ugakora murutwo yuri hostel tajuge Kenyatta University turarihaga 2,500 kana ringi 3,000 cithiete muno hostel, na irio wina ciringi 12 kana ciringi 1,000 urite ngima na nyama no kahuna. Ngima ni ciringi 7, mboga irakoragwo ciringi 10. Koguo wina ciringi 17 urite no kahuna. No thaici kengwire Haruni irio utari na ciringi 25 guthie na iguru
gutire kindu ngiona university. Number 2, accommodation, that is hostel. Area ndakwira a maximum area riu njega ringi mundu arakenda guikara wika kana kiura rihaga ringi 3,000 sikinyite muico. Thaisi ndirakwira turariha 18,000 per annum, that is per year. Kuma 3,000 kuma 3,000 nginya 18,000. So na gitumi kia the institution gwika uniki, it is because riu ithu ciana ni ithu turaheo mbeca ni thirikari citiratumwo to the institution. So the university no nginya yethe away ikuhota kwirugamirira, na koguo no nginya yongerere irio, na no nginya yongerere ki hostel niguo hote kuona mbeca cia kumirana. Niwona? So the new funding model ni yukite na effects nyingi muno, na nikio raigua kahinda keho university turaugaga ni kuinama. Yani ugokira nduri uraria kindu ukanyua mai ugacoka toro ugathie kirathi raji yakinya niguo raigua tukiuga ukainamirira raji kahituka ni ukainama raji kahituka riu yo getho ciringi 25 kana 30 guthie ukarie sapa. So ni tuhinyiririkite fiyo na nginya ciana citire tariu nio ona tha ici ngikuonia haha ma message ndi nacio cia first years aria riu maragethie mwaka wa keri maranjira we ruce nie ndirona kagacoka tondu the vice president tha ici ni ndirarugama gukorwo president na by the ingihota ngakorwo the very first female president in Kenyatta University. Okay. Gutire gwakorwo na muiretu ungi no ngai mbere ni njui maundu ni mekwagira. So ukirora andu aria ringi ona marenda kurugama iteici at school level marakwira he ni ndina balance ya 40 tha ici na next semester ni fatie kuriha 70 na ni ndirona kagamane no tarihite feed ndungihota kurugama. So nona nginya ni rari meet leaders a future gukorwo magika kana gukorwo na that power to exercise their leadership skills na aria ni atongoria rucio. Nona not only that but imagine that student atarenda gutuika mutongoria no ni arenda guthoma na ni akinyite university na ndari na mbeca tugwika atia tukurora nako. So thirikari ni tekire irore maundu maya tondu it's not just about introducing things because ni turona sigekwo in the European countries. Those people makariganirwo ithuĩ twe middle, yani acio they are already developed na ithuĩ turauga we are developing country. So it is not about copying them, it is about ona mwananchi ri ni sawa ni turenda guthie to the next level. Mwananchi ri arahinyiririka kana ni guthie na mbere arathie na mbere. In short urenda kuga githomo kuringana na uria gicenjeirio murugamirire wa kimbeca kuri uhuthu gikorwo riu gigutigirwo o aria tu mari na uhoti wa guthoma noti ari gigutigirwo aria mari na uhoti wa kimuhuko wa kuriha. Uguo niguo aria ogi kana uria mena meciria ma githomo. Yes, uguo niguo kuhana tondu ona tha ici turauga githomo itakuwa sasa for the rich. Aria theni matigokorwo makiona kanya kuingira university ini na nginya ina effect yengi kuri students aitu kana nginya ciari kuma family ta icio tondu gukora cost medicine, cost engineering, agikorwo renda gwika nursing kana pharmacy course nene cikire igweta ugukora fees yao ni nyingi muno toria watariria na school of medicine. Muciari abatie kuriha 81 no ni ugukora kosi nini ringi ndikwenda kugweta andu aingi matigakiigwe uru no kwina kosi ungikora ikurihirwo ringi 40. So aciari amekuga atia tondu turenda ukinye university ri at least itura rikiuge ni wakinyire university wethie wike kothi ino. Koguo ri aciari kana arutwo meguthie gwika kothi matarenda tondu wa mbeca kana wa tondu wa kiria mena kio muhuko wao. So itongari nicio cigutigirwo kosi ci nene na ndirona tugiteithania tondu ru ona tubatie kuoya uria mutheni tugeragerie kumwambatiria akinye agerie gukinyira the rich. Nona so ngauga githomo tugugitigira for the rich. Thaisi mutheni titari handu na mutheni o nike turenda kuruira na ithuĩ tondu nie kwanja nyumite gicagi gwitu by the way ni Murang'a haria mwena wa Kabiti ndio kana ni igua Kabiti he muruthuri murata wakwa waikaraga ku gatene wetagwo Julius Kareithi wa Munene. Kareithi wa Munene ndi mui ni aikaraga ku Kabiti. Uyu wa Nyeri Kareithi wa Munene Julius ti Martin Munene Julius Kareithi wa Munene ari mwandiki witu mwena ucio. So nie nyumite Kabiti itura riumite nie mamitu ndakoragwo wira nginya baba witu nie thomithitio ni herumbu yo na baba gaking'ang'ana harie kuhota. Koguo nie I feel the pain ya andu ta ithuĩ aria tumite kundu gutari onaki
no gathie university ma ugeretie niguo itura rione ma ni wakihota na ni wekirwo thumbi so ni kigiriko kinene na ni ngihoya thirikari itikire gutuigua kaba tucokie ri erariho tondu ni iratuheaga chance ya guthie university tuthome na niguo nginya tuhote gu achieve our dreams. Yes, niguka kuri we o ringi tondu wi mutongoria wa arutwo na ni ugikoretwo ho kwa ihinda hihi kainyu mutaheanire mawoni manyu na kana mwaheanire mawoni mariku kuri tondu thirikari na weretetera kauga atiriri kamiti iria yarehire mutaratara uyu ri niyo ya Professor Raphael Munavu na yugaga ni ekire mishamanio na muingi na nyitite miruhonge-ini rwa githomo na inyu muri atongoria arutwo ri no nginya hari kaundu mwaugire ni njui ni ugukorwo gitwira uria mwaugire na kana ni kahingirio. Tutana kinya ha guthie gutetia HELB muthenya wa keri kiumia giukite ri turanie hari uguo mutaratara uyu githondekwo ri gwathire atia twambe tuhiuke kuria tondu ino ni tabarira ya uge waku na niho tuguthikagiriria maundu maria marakuhutia tukamaririria na tugakuhe rutha onawe na kamweke ga gukorwo ukimaria imwe kwa imwe nigetha aria maikarire ite cia matua magakorwo magiguthikiriria tuthie kuria kaunti-ini ya Naikuru tunyitanire na Robert Wamaina tuigue uge wa aikari a Naikuru. Ngatho mwena wa studio na guku turi tuhurite kambi thiini wa mucie wa Naikuru na kuria guku nikuo gaturo karia aciari marathie na mbere na kwigariura magietha mbeca cia bithi thutha wayo gukorwo inyongerera na gikiro kinene kuringana na mutaratara uria ukirikitie kuheanwo ni thirikari no ndi imwe kwa imwe handire no mwe wa aciari guku mucini wa Naikuru ngunyite ogeni thiini wa tabarira eno ya uge ukorwo gitwerethera bithi ya mathukuma kana thogora wa githomo kia university ginyagia ndagika eno uragutwarithia atia wina muruto na witagwo atia na muruto athomagira ko hamaritwa makwa ni mwirige wa gicuke kuma itura ria Naikuru na ndi muciari na muruto wakwa athomagira Machakos University na ru uhoro ukonie school fees ndi ukoretwo gituhinyiriria ta aciari tondu o riria maingirire thirikari ni yacenjirie mitarabarire ya kuriha school fees na riria twatwarire rita ria mbere twakinya cukuru tondu ciari ingi matiari na mbia twambite tukero tukuriha 8% ya mbeca iria mundu eritwo kuriha gukora ringi ungiaretio 180 kana 150 tukiro ni 8% na twakurikia kuriha mbeca icio ciana cia thoma cigicoka second semester tukirwa nyingi tutiagirwo kuriha uhoro wa 80% tuthie tu multiply na 30%. Riu muciari agirwo ukorwo arihithe ta 10,000 kana 10,000 na kindu ugakora nyingi ni wero urihe 1,000 makiria ma 50 na ni mbeca iria twaima nacio na ndukuhaririirie uguo thirikari ndiratutwara wega uhoro ukonie mathomo na riu nyingi magacoka okorwo ni ta ona ciana iria ingi ukaigua arimu kana ma principals magatwira ati fithi irio ciena goro na riria irio nyingi mutu acokio gicoka thi bado matiratuguithiria bithi uguo nie ta muciari ni turaigwa tuhinyiririkite na tukahinyiririka muno ni undu wa thogora wa university uria thirikari iratutwarithia na ndiraigwa njiganeire no ri uria thirikari ni uhoro wa githomo korona ukihoteke ciana ciothe cigananio nigetha aciari mahote kuriha taru nyonaga abugio constituency thiini wa buge 290 ugakora o mubuge ne arariha makiria ma milioni 50 kuriha eta basari ugi multiply 290 by 50 million icio ne bilioni cia bia ugakora imendirepu na kena mbeca iria aranengerwo taguo ugakora governor ni atumira makiria ma milioni 500 ati no basari thirikari ndio mbeca icio ciokanirie ciothe gikorwo gikigenda kimwe igaire arutwo othe maiganaine na nimekuhuthiria aciari murigo cio wa school fees na hihi tana kurekereria ri kuringana na mbia iria thirikari ikoragwo ikiheana cia capitation na iria arutwo mamukagira citaroni rwa githomo hari handu iramunyihiria murigo icio ni ndiona ta ciranyihia tondu taria murutwo akiheo ringi ta 40% ya bithi ri ngona hau ndahuthiro hanini no umenye no thire murutwo uyu no akariha uguo thirikari hau ndite no uria ikuheaga na guoko guko ikaera muciari wene ya guteithĩrĩria mwena uno mwena uria ungi ikahinyiriria murutwo tondu murutwo ucio hindi akarikia githomo giake thutha wa miaka ena ri mbeca iria no ageka atia no akariha na hindi akarikia ri na wira to nginya onekana immediately ri ugakora ni anji kuriha na interest ya mbeca iria ukorwo akirihio ni thirikari
Getukorwo tukigwa kuma kuri murutwo mwenyewe tuigwa atiriri wi kuria university-ini kana thukuru-ini thutha wa fithi ino kuongererwo kuri arutwo makoretwo makidifa kana gutiganiria kothi kana gutiriria githomo ni aciari kuremwo kuriha fithi na nyongerere ino ya fithi iramuhinyiriria atia muri ta arutwo turi ta arutwo thirikari tu andu aria maraingirire mwaka wa 2023 ni marahinyiriirio andu aria mari hau gathutha-ini mariha raithi thuiria turaingirire fithi ni yongereirwo muno andu aria mari hau gabere marihaga fithi ta 20 no ithiria rĩrĩa taingĩrire twairwo fithi ni 200,000 thirikari ikauga ni gutune kigena kia 40% muciari akareha 30 na magatune roni rwa help 30%. Rĩu karora mwarikia ukorwo na thirĩ wa thirikari twa 400,000 andu igana ni ukuona wira. Rĩu nona ni turahinyĩrĩrio arabu thogora wa kũingĩra university onaguo no munene ti andu othe mangĩhota tondu wa indo iria cirabataranĩka. Andu angĩ makadifa magathi mĩaka ĩngĩ hau mbere marĩ akũrũ. Nĩ ngatho ucio ni umwe wa arutwo aria magikoretwo kana marathie na mbere na mathomo ma thukuru-ini cia wa university na ucio niguo uge wa muciari na murutwo goko mucine wa Naikuru makiuga ni mamurigo uyu matithikithitio ni thirikari ni murito makeria na koguo mari na ikaya kugogerera kigina gyo kuria wa matura NGCDF thirikari cia county wabici ya mubunge mutumia wa county ni we women rep mbeca ici korwo ikihuthirwo na njira njega gutigirira ni cia huthiria muciari goko bururi-ini thogora wa githomo niguo gitigacoke gukorwo egekihinyiriria mwana wa muciari wa gikiro gia thi. No macio ndire na mukuma guku mucine wa Naikuru nguhundurire mwaro mwena wa studio na ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thengio muno Robert na aikari acio a Naikuru aria maratutariria nima murigo uyu wa thogora wa githomo kia university ni uthiete na mbere kurituhira aciari na arutwo aria marathoma kothi itiganite kuria university-ini. No tugucokereria twamba twahumuka o hanini tuthie na mbere na ndereti ino turi na Lucy wa Maitha mutongoria wa arutwo kuria university-ini wa KU munini wa mutongoria tutherie hau hamwe na Jabi wa Jawo mari na Gacoki uria ni umwe wa arutwo aria manateithika na ngombo ici cia university agithie na mbere magithie na mbere na gututariria uria ngombo icio nacio icokaga igatuika murigo thiini wa muturire wa kumatha wa murutwo arikia university. Ndugathie haraya, ino ni tabarira ya uge waku. Have you planned the kids' August school holiday yet? Do you want a break from the hustle of everyday life? During the August holiday, give the kids the holiday escape they'll never forget. Take them on a wild adventure to captivating bush destinations in Amboseli and Samburu. Wake up to mornings filled with breathtaking wildlife encounters and game drives, afternoons spent learning about fascinating cultures, and evenings under the star-studded skies as you relax and bond around the campfires. Book now and pay in installments through View Travel's Lipa Pole Pole payment plan. Make this August holiday unforgettable. Book your 3-day family adventure to Amboseli for 32,500 Kenya shillings and Samburu from 30,000 Kenya shillings now. Visit viewtravel.com or call us on 0703-254-254 and book your ultimate August holiday now. View Travel. Dream, explore, discover. My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike gorore ngitondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jia ngiriga lemwe nginya milioni 10 na interest tone oethe muno in the market. Na Nairobi Twe Information House, third floor, na Twe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Simone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke.
Zenawi Real Estate Ngodo Noru Shiena Title Zenawi Real Estate tukureheire Zenawi Modhara Gardens hakuina Modhara Primary dakika nini umete Thika Super Highway waigereire Mangu High School. Security mae thitima neighbors on site wena 695,000 cash nyokwegera na broti Zenawi Modhara Gardens. Deposit neneni tu ishuige uliheka hora uka Getuamba Plaza second floor igoro wa Cobank Rural Town Zibone 0758-000-111 Zenawi Real Estate Ngodo Noru Shiena Title. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya radio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Tuthie na mbere guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tuthie na mbere na ndereti tukimurika thogora wa githomo kia university uri uthiete na mbere kuhatiriria aciari arutwo hamwe na anyiti itemi angĩ ruhonge-ini rwa githomo thutha wa mitaratara ya thirikari iria yagathikire mutaratara mweru wa kurugamirira mathomo ma arutwo kuria university-ini. Mwena wa studio turi na Lucy munini wa mutongoria wa arutwo kuria university-ini wa KU. Lucy, tutanathie kuhumuka ni twekorwo twaigua aciari na arutwo acio maria kuria Naikuru na Robert na nitukuiranite he kiuria tukurania kiariri itemi ria inyue atongoria a arutwo ni mwaheanire mawoni manyu kuri kamiti ino ya Rafael Munavu iria yokire na mutaratara uyu kana thirikari ministry ni ria muthikiriria igwe mukaya wa arutwo tondu ninyu mukirugamirire arutwo ninyu mwina day to day ni ria muthikiriria? Thank you muno. Thirikari ni ria twita student leaders a university na matwitete kuri uguo Naivasha and a good number of student leaders ni mokire tondu university ciothe ndana igua maritwa ni ciari kou MKU, JKUAT, Nairobi University, Pwani nyingi ni ciari kuo na indiria twetirwo ithwe tweciragia turathie kuneana mawoni maitu about the new funding model. No riria twakinyire tugikora it's something very different. Drakwira ko no kuria na kunywa twariaga wega. Drakwira twarire ugu muthenya ucio mutiainamire raji hetuke. Tutiainamire. Tugareke turia yothe twacoka thukuru. Tukomba kuhuruka wiki ngima tutari twaria. Drakwira thirikari kai no kuria na kunywa anyway. No ni hari na riri na kiuria kia riri. Wa mbere murigo ni urituheire muciari gacunje kana gicunje kiria arariha ucio ni umwe na ni twakorwo tukiumurika ni hari na gicunje kingi kia murigo ugoka no akomberwo mbeca onokorwo ndurakomberwo toria irakombanagirwo hau thutha-ini riu tari murutwo ucio twamurika umwe wa tari murutwo less needy arakomberwo ngombo ya ciringi 250 o mwaka mundu ucio muthia-ini wa miaka 6 agika medicine course ya udagitari ri agakorwo akibatara kuriha runi rwa milioni 1.5 kindu hau uguo ucio naguo atia itanamba kuingira hau ri nyambe ndikiririo ria ngugaga twita student leaders ni twetirwo kuria Naivasha na tutiathire kurio mawoni twathire kwirwo funding model ira work no sponsorship ya vulnerable nio ya loan ya vulnerable ya less need nio tutiathire kurio mawoni maitu no ithuĩ ta student leaders in fact ni ndiraririkana wega muno murutwo omwe orugamire nginya tukimuhurira makofi maingi muno tondu arugamire akiuga atiriri mukite haha gutwira the new funding model uria hana no uma nio
iraturehera mathina otoguo ngutariirie tutanathie bureki iraturehera mathina tondu aciari tutio kuria mekuruta mbia irio mesi-ini ciina goro accommodation ciina goro kiria tukuga ni atiriri you include us in your meetings tugokaga ku bunge tuka discuss hindi iria nginya mutari muruga ati ni moko implement ona ithu mugatuika aguthikiriria uria turauga because inyuere ciana cianyu na muri itonga mutikuona thina no ithuĩ nĩ ithuĩ turi affected na ithuĩ ta comrades kana ta student leaders a university ni turabatara gukorwo included in those meetings tuigwe uria murauga tugekira input itu niguo when we come up with a solution ama with a model turenda ko implement igukorwo imeshakuwa considered na the parents the student leaders watakuwa hapo the government and so mugiukana solution ire igukorwo ona itari na thina muingi no riwo maikarire makidiscuss makirehere media-ini magitwita magitwira unigwe hana nginya twamera uria turenda matiathire na mbere na uguo noguo irarutirwo without any changes ngaririkana wega ona vice chancellors ni meriga gwitwo mucemanio ni president witu Ruto na metwo ri news iria twonire media-ini ri ni ati vice chancellors ni metikania but trust you me vice chancellors mena mukayo ni marakaya muno because number one matiramenya mekurande university atia tondu arutwo ni ucio ni twarega nginya guikara hostel kabathie ngagikombore nyumba ya nja tondu bei iyo na ni nyingi muno ni wona so ni mararigwo mekurande the institution atia ni ngoka kuona atiriri no riu maya ni mawoni mako ringi onao ni maugire their inputs na makiuga ringi the negative side of the funding model no gesiria atiriri ringi ni merirwo no matiekire any changes anyway food for thought naguo ndegeciragia riu njoke kuri kiuria giaku ukugite about the loan na help iria tuheagwo in fact gitumikia majenzi kwiyumiria thaici guka maandamano tiate not mainly because of the finance bill gitumi ni ati twarikia thukuru wina roni ubatie kuriha mundu uyu ni uthomete miaka na miaka 6 medicine uka graduate wikarite nja nduri na wira andu ayo rona makirugurungana majenzi they are engineers they are doctors they are very learned andu mathiete university magathoma yani mena githomo kiao mutwe so ona makiingira nginya parliament titoguo turetwo guku criminals those are learned people from the university and I'm sorry to say so because andu aya ni maraigua mahinyereirio fiyo na makona matire na future tukurora nako and that is why they want to occupy these offices because we know the pain na nituramenya tungigira ha no niguo tungika at least nitugereire karuo karia nituonete uria kuhana na koguo mundu wana kagererari ungikinya haria ni ukuririkana haria wanauma no ti kwirigithia tondu ona one njui mareretwo kuma family-ini citehotete no makinya haria makariganirwo ndirakena muno ni andu amwe ta the woman rep wa Kirinyaga ara hena ka video ararutete TikTok ndirerorera arauga atiriri aigirwo hau ni andu ake nake ndekurora ati ke ara benefit ke kana ndekwamba kurora nda yake na niki araria ndiraigua andu acio maraheagwo milioni 2 ni tanie ojere ati ukuhengera 500 kana ngiri ita comrade no nyone cie mbeca nyingi but 2 million to elected people ndikuona icio tari mbeca nyingi koguo mahakima cio maroya na magathi against the voice of the people na mandu acio ndikumahoera uru no mabatie mathikiriria andu aria mamaigire hau because niona rimwe ndiyuragia atiriri Haruni nitwekira andu aya in power magioka gutwakira mathukuru magioka gutwakira mafara magioka gwika maria mangiri to mathurire niguo matwikire uguo niki kiratuma tuge ng'ania ni arutete wira tumpatie sifa iria citaramubatara because twamasagurire matwikire uguo so nenguhengere nawe wiki atia you revert you see so nie ngauga ni mathikiriria andu aria me ground because nikio ukuona maundu maya makiumira maandamano because to educated macio ni ma engineer ni maki but tabandagitari mararurungana kuria ministry-ini ya ugima wa mwiri yes because now mathiaga internships matirehagwo you can imagine a nurse egutinda thibitari from morning to evening na ni murutwo rigi ona eguthie na fare yake na darona kindu a doctor athie yani thirikari ona titaye natha nginya okarigwo riu mari tareke tucokie mwaro kuria kwi Njambi wa Njau mena Gacoki na tondu Gacoki ni umwe wa andu aria mathomete na ngombo eno ya HELB
atutaririe thaa ici ri ni intern ni murutani intern kuria kwa JSS murigo uyu wa kuriha thire kana ngombo ya HELB naguo uhana atia riu wauma nanja warikia githomo murigo ucio naguo mundu acoka gutwarana naguo atia na riu uyu ugukorwo hana atia uyu uingihite makiria kuringana na mutaratara uyu mweru wa githomo. Thagio muno mundu gwitwo Moses na tutanamba kurika deretini wambe cokie kiuria kia Haruni murigo ucio ri hari mundu uthomete na mutaratara wa HELB ugathoma kothi yaku ukarikia murigo ucio uhana atia reke njuge atiriri murigo ucio ukoragwa muritu ni undu first of all nditena kinya bau geturore history ya education funding mababa kuria gicagia athuri aria mathomire gatene matwiraga mabeagwo mbeca cietagwo boom mbeca icu we university wathomithagia nacio nginya ciana cianyu iria nini muci na ndwacokaga kuribithua mbeca icu ni wabotaga kuriba nacio fee ukariba ukaria no ugakoma na ndwacokaga kuiriba ugiuka mwaike mweno yari tuhu koguo in short thirikari ya kurihaga gukorwo we murutwa aya tugicoka tugiuka tukikora thue tukithoma ciana cia andu acu mathomire ogwe kamara complain ati ni murariba fee ni turetwa fee na in fact ni government sponsored na roni ruru abewa rwa HELB ni rwa gugutethereria for upkeep na kuriba fee tondu we university no nginya ukome no nginya urie no nginya ringi uthio karutithia noti korwo wina kamuhiki no nginya utware out korwo nawe ona ici cia kamuhiki uracitara HELB ni ongiri su 18 in fact HELB yoka kuria moie twacemanagia Eldoret town mundu ena shopping bag nene muno ukamenya at least ingiri ciaku 18 igukeini ni raba bau no nginya wegumbe wega no nginya koguo mwarihwo mwena Mwangi wa Maina tondu ni njui mwathoma na Mwangi wa Maina Mwangi wa Maina ni mwandikitwo wa mohoro muhiu muno ni ndimuonaga koguo mwarihwo mwaheo mbeca ni thirikari mwena Mwangi wa Maina mwathiaga gucemania Eldoret town Mwangi areago nguku nikie mwe Mwangi areago haro ni waigwa kuria mbeca cia tugacoka kwambia riu kuvura thimu muci mbeca cia Mwangi cia githomo ire nguku ciothe ya nguku ebe kamukara getagwa megabyte twacemanagia bau kuruma gwikaga living large ni gutaugaga the goal is living large the goal was living large tu bandu bau tuke apply HELB ino we ukiruma ciaku kaugaga atiriri no ni ngari no we ukariha no riu ni twariga gwa atiriri niki ici citu twirwe ni thiri twakua no aciari mitu mateari bitagua number 2 thirikari gitwira atiriri roni ruru rwaku ukariba wambia wandikwa kogwe no ka period kau arikia skuru ugikona wira na nionete haswire koretwe Kenya ya job seekers otogu ruseku araia bare Gen Z ayoro megukumakirurungana ni frustrations ni andu magite mwiboko ni ati twaturaga gwate angasoma kwa bidii thoma nakio igicagianga niwe uracangirwo athoma nakio anga ni ukutuika ndagitari ndui no riu oka guko in the real job market bururi no ni bururi wina system ira frustrate andu aria athomu ate muroka mwakinya bandu ukakora nginya mumbunge mwenyewe no kamaruga ati to nginya thi university riu korwo to nginya andu mathi university mutike ivinge andu mekare ogu kana ne atia then roni ruru toka kwe murigo uyu ni wa graduate niwe karame yake etano temu riburoni ruru ni undu nduri wona wira permanent roni ruru ni rwa ciara na interest ya 4% per annum kogu korwo ete ngirita magana meri ukariba inyingi ringi ni wakunwa penalty anga ni wekaria roni muno ugikari haya ni muheagwo ngina penalty we ni wekara muno utari wariba riu andu aya wathomaga wone wira nduri urona wira urenda atia ati mundu arora ya roni ruru tikawoyaga ni uria kwanyu gukwega atha icio na njuga atakorwo gwitu kwari na mbeca piu ana ukorwo ndingioire roni taru niguo tondu wakora mbeca icio ni mwabuthira no bare ugiuka kuri bai ni wamba gwikara miaka 5 tari wona wira riria wona wira ni wambia gutinwa at this time urona wira wina mabataro mangi wina ringi wina family wina young family ni woire roni ni urenda kugura mugunda ringi wake ni urenda gwika maundu maku o bare ugitinwa mbeca ni roni no nginya HELB ambe umabekira gikiao
Na maica no marathi mambatirire. No marathi mambatirire. Ugacoka ukarigwo atiriri ni ndirigwa tari thirikari kuria gwitu ni tureragwa ni tukubewa anga bilioni 6 cia kuthengia mathire makawa kai thirikari etangetha mbeca icu ya mbethengie maroni ya mahelp tuthigwe this new model tondu niona ndite kuthoma nayo. I feel for these students and these parents. Ungithi kuria gwitu gicagi family nyingi mubotaga kuga atiriri tutibota kugaira mwana uyu kawa tutibota kugaira mwana uyu manjani tutina migunda ya kugaya especially guku Mount Kenya. In fact ro muciari waku ndena kindu aikugaira thaici kindu kiria igairire akwiraga ndakugaira ni kithomo. Wewe ukathi university muciari ang'ang'anage akageria gukwira apply ka HELB wanyita ngiri ciaku 18 kana 21 ukabota kuriva nyumba yaku ya gwikara na kurumaga kindu. Muciari akang'ang'anaga kuria ibarua ndwi kuhaso akona school fees. No riu rira wakawera mwana uyu atiriri ati ketwambe turore kana nura batara kunita kureta kindu gitagwa discrimination in education. Ugunita kuga atiriri katugerie kurora mundu uria abatie kuthoma. Na riu twageria kwetha metrics itari nturonaga makiandika wega muno bau ati tugikurora buria mbira ukubewa ukurorerwa nginya skuru ire wathomere high school. Gukoro wathomere private no gukiriko atiriri private school ino no kwira we undu ire sinide no kwira we ndura batara mbia nyingi muno. Na varia thirikari irageria kubinyiriria muciari na murutwa ati tondu yo ni kunyibia sponsorship ino ukoro we ati thirikari irakuriva ngiri 171 teo tukuona gaba no we watu ukapewa roni rwa 245,000 every year. Aya u graduate after 6 years ya medicine medical internship ni mwana kamara negena ni bura maigito na rera taru muthenya wa iyo maraireja wa wabici cia ministry ya ugima wa mwiri tondu hena mundu warikirie githomo kia medicine miaka iri mihituku ndari aposto. Exactly. Na thino ni oturuga is a system problem. Ni thina wa system. Asu ni medical interns. Uka kwethu arimoi to interns. Twandikirwe last year. Tukiro atiriri ugo serve internship mwaka uyu umwe ya JSS. Uconfirm to permanent and pensionable. Na makiuga ni policy. Twakinya bara ba kuvewa confirmation. Twakorio tukiro mukuthi internship miaka iri. Policy ni racenjerie rerane. Riu muguka muthi miaka iri. Igotiriro karira auga atiriri. In fact, hii internship ya mwalimu is illegal. Niki, mwalimu wena athire teaching practice na thoma. Kwa internship wekoragwo ithondeketwo ya kugain experience. Riu mwalimu wena experience na register ni TSC o we mwalimu mukinyaniriu. Wamwikia internship niki. Kwa gure we tukakebinyiriria thirikari. Etube permanent and pensionable. Nigwa at least yona ngora ni roni rwaku rwa HELB permanent and pensionable. Korwa ni wandikwa gatena tene nduri baruru nene. Tondu miaka yaru ya guciara ni gukoro inyibanyibite. Reke twambe tuoye mwandiki wa mohoro ogwitwo Boni wa Thuku kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga ndiramenyithio ni hariirie na kuo tuigue mwena wa Kirinyaga aciari na arutwo maratwira iriko ciigie marehi ma githomo kia university. Nĩ ngatho mwena wa studio toguo arĩkia gũtarĩria nĩ matũ itũra-inĩ rĩa Kĩanyaga gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ĩno ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na aciari makorwo magĩtũtarĩria moritũ marĩa maratũngana namo makĩria-inĩ mathomo-inĩ ma university kwa ihinda-inĩ rĩrĩ gũkĩringithanio na ihinda rĩa nahau kabere ũrĩa gũkoretwo na mbere. Aciari nĩ magũkorwo matwĩre moritũ marĩa maragerera na makorwo magĩtwĩra nĩkĩ rĩngĩ kũrathiĩ na mbere na mangĩenda thirikari ĩke atĩa. Mamu kwĩrĩria hau twĩre marĩtwa maku no twĩre mathomo ma university thikũ ici mathiĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ thogora? Ũhoro wa mathomo ma university mena goro muno na nĩndĩrarigwa kana aciari nĩ mekũthomithia tondu first semester marathi na 97 ngarigwa andu mekũruta mbeca kũ na second nao makandĩkĩrwa 84 ngarigwa kana ithuĩ nĩ tũkũbota gũthomithia ciana kana kaicoka gwĩkaraga mĩciĩ. Koguo nĩ ndĩngĩboya thirikari ĩtũnyibanyibĩrie maribi ma university na nigetha tubote gutwara ciana. Tarĩho na kabere nĩ tuonaga andũ maingagĩra university mahetwo kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo HELB. Thikũ ici ta aciari rĩngĩ ũgĩthomithia thau nĩ wĩrĩgĩte gũtwara mwana thukuru nĩ mũrakorwo mũkĩheo mbeca iria? Rĩu andũ ciana itirabeo iminjitĩrĩ ciatonya ona no abeo rita rĩmwe nginya rĩkie cukuru. Wanjĩrĩria marĩtwa makwa njĩtagwo Anthony Ndambĩri na ndĩ ũmwe wa arĩa marathomithia university. Mwanake wakwa nĩ ararĩkirie akĩrĩkagĩrĩria
na riu ni umwe wa ara mareka ara meterere gupostwa me intern riu maturite kwana kumicha ni getha matwarwe matwarwe me intern na matire maratwarwe maminu mwaka mugima riu ni ndona riu kithomo kuringana gukinyite giocoka kuthomithio ni andu ni itonga tona cio irathomithia ciathomithia igacoka ikagwata mwara-ini getha mwana akathiaga mena direct ya kuria mwana egutwarwo wira riu maitu matena mundu akumarĩrĩria mekarĩte o ũgu riu nikiona maratina mambĩte kambi kwa minister wa health ni githomo kuringana nawe kina goro kiringithania na ukabere kina goro muno makiria tondu riu ara marathoma thaa ici kuriga bona marangĩnjagwa ara marangĩnjwo makeragwo ati wi wa gatagati-ini kana wagĩtoka kana wa mwico ni kubeanwa biacara ya rombuina binya muno kuoneka namba 2 ona isu marabeana ciakire isu marabeana itirakinyira mwana kuringa bona kwagirire reka tunyitania na muciari ungi nake atwire twanjiririe maritwa no twire mathomo ma university ni mararituhira muciari kana mathiete na mbere na kuhutha kuringana na niyo njithagwa Njoroge kana mutetezi kanjuge kithomo kuma secondary nikakithiete gikigiaga goro ni undu thirikari mbeca iri thirikari yabeanaga tene ticio irabeana riu nikeratinia so far taru ciana day school cirabea kwa ngiri 17 o mwana cirabea kwa ngiri 22 o mwana right now ciikurukitwe igoka ngiri 17 so muciari ni warakorwa no ritho wa kuongerera mbeca icu na ungithi national school iralipa kwa ngiri 53 riu ni ngiri 69 ugu ni kamaroka magitinagia mbia muciari agatigwa na jukumu ya kuriva kanjuge nginya university bau turi university no ngane kathomithagwa ni ciana cia itonga right now ungithi gutwara mwana riu tari wate kibande thiini wa university ndangibewa herombo no nginya terere nginya ndakagia kibande ningi ona kinya bandu bako ona wagora ni uretia mbeca icu itironeka nebenya ona cio ona giciendaga itironeka nebenya riu kanjuge thirikari ni renda icirie tondu kithomo kironeka taka kirithomithagwa ni itonga ni undu wa ni semester imwe urakwa ni tangiri 100 ni mwana uriku akabondaga mbeca icu ni undu riu herombu nayo no ninie na tironeka guti muciari angibota no ngaitonga ikathomithagia university atwari oboro wama muthini ndabota right now ningatho uguo niguo maundu marathie na mbere macio mari maoni ma aciari kuma guku mwena wa Gicugu guka ni kuma kaunti-ini na ya Kirinyaga na kuria marauga ati nima guthomithia mwana makiria mathomo-ini ma university ni uthiete na mbere na kugia goro gicokia mwaro mwena wa studio handu-ini ha Inooro TV kuma Kianyaga Gicugu kaunti-ini na ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku Boni wa Thuku Moses tatutariria atiriri mutaratara-ini uyu mweru ri mbere yo cia arutwo ni maheagwo mbeca cia upkeep mutaratara-ini uyu ri murutwo ndari mbeca aramukira akaunti-ini yake murutwo uyu atanyitwo gukorwo agisurvive atia thiini wa campus riu ona nogu ndona Boni wa Thuku ekuria gwitu mwena wa Kianyaga kou ni mucibio na no akigwa mawoni tikati turaria maundu mateku ni maundu aria ground guria kubana ungirora bindi itu at least no atigagwa na ngiri 18 ciaku cia ringi korwa ndumuribu nyomba ukariha nyomba korwa ni ringi una nurenda kuruma nguku cenjerie diet ukaruma thaici thirikari ati ndonire igaite kwina ati githomo gigo sponsor ni 3 key components ya mbere niyo maruga scholarship yo niyo thirikari irenda icoke ke akere ni loans na ingi ni household ni kuga ni muciari tondu mwana uyu atwara cukuru ti wira athi ati kuruta ati ne kurivo mwana uyu rira wa mutwara mbeca ici ya loan no rigwa loan ino abewa ni loan rwa go subsidize rwa kugerio baria fees-ini ya kithomo tondu tari medicine kocio ni tona ni ngiri 450 kogu scholarship imwe kuringana na mbeca iria arabe na mbeca iria aroketerwo kana kirathi kiria abewa kia needless needy vulnerable ekubewa mbeca fulani cia scholarship ici ingi cia loan ciingirwo bau kithomo-ini riwanga ni ta kwirwo atiriri mbeca ici ya household nicio igufandi mwana waku riu njira atiriri thaici ta bau Kianyaga warorera ni thoko ya Kianyaga aciari acu me bau nika marahaso ni aciari eguka bau ringi endie nguo endie matunda endie cereals agerie kuona ringi kindu gia sapa bwaini na ndukariganire una mwana thaici urakora muciari na mwana ciana igire kana ithatu ukubotatia ati muciari a sponsor mwana uyu
tuge ena ungi na no etererwe bwaini na no arendeka afandi upkeep yore ongi nikyo rigwa ciana ni maragerera kabinda karitu thaici kwanza aria marabuthira model eno ucoke kura university wathi rimwe ndonaga muciari yake kwira atiriri ingira tukwethagire fee ni ugutumirwa yuke thiaga ni ngotuma thiaga ni iguka fee at least bendete akoragwa nyingi niguo muciari umwe akiuga arari bangiri 84 na ni semester imwe ngiri 84 muciari ucio nake hasuraga ona mwarimu ni ona wa mwandike permanent musara waku no ambirie kuma ngiri 40 niwe tu ngiri 84 wera mwana thiaga igikinya bara gweka kigeranio gwito moito akoragwo na kindu geta kwa exam card ona exam card yo abeagwa warikia kuriba fee koguo njira atiriri university niri koguo igwitikiria mwana eke kigeranio atemurikiu fee na no uratara university no ni ninire mbesira cia capitation koguo na muciari nake kuria mucii ni ahomire muciari na ahomire tondu riri ego no are onake ndaigi gutumira mbia ati gwararagire muci ego kwira atia defer course yo mwaka ungi umwe ukamicoka mwaka muku kogu abane baratugaga atiriri ni kuraga mwiboko wa mwana na Nelson Mandela na ariria akiuga atiriri kithomo nikyo kiganania kira kinene ati mwana wa muthini no atuike ndagitari mwana wa muruti wa wira onake no atuike mwandikani na mwana wa murimi onake no atuike muthamaki no riria twauga atiriri kithomo giki ni kia mbei nyingi ugureta kuga atiriri andu aya me aba mwena wa kirathi giki kiandi na aya me aba middle class nimo mara affectwa especially andu aya ma middle class ni andu aya mena ga pay slip aya kwa ni andu ma veterinaries twina arimo twina andu marutaga wira na department cia thirikari ta forest KWS andu aya ni middle class andu kaingi ongirora ginya like ongirora maita maingi makoragwa na loans koguo ngi mundu no ile loan ringirwa ngiri 600 eke kaundu a university kana ringi agure kamugunda kana ake nyomba mundu ko pay slip yake baria ni ratinwa mbeca nyingi no riwe ni wamwira atiriri riu ni undu we umwandike mwana waku ubati umusponsor tutigukubera we tutikumussponsor tore ongi wa baria kianda atira class fa ni vulnerable mundu we ona emwandike ogwe ndura nekure mwangia ne kuthomithia mwana ucio university ona mwana ucio ndangithoma ona ndangithoma semester 2 ndangithoma semester 2 ugitagwa ndangithoma semester 2 aya number 2 tuke gwe point ino ingi yariri na bewa ngombo ino nikironi ruru urabewa ruru nene gukira sponsorship ya thirikari irende ku sponsor ati na roni ruru kuthi direct school fees ine uguneta kuga atiriri mwana uyu akaribaga mbeca atoe ciabuthikaga atia ni undu ndwithi kwira mwana ati ni wa muveroni atemuyoneru ugu ati ni rwabetukira njarani cia ningiri ona kothi cirongererwo thogora oguo na rate nene oguo ri kothi cirongererwo thogora na rate nene oguo niki tondu kothi o ici no cio cia thomagwo ithuĩ tugithoma no itiarihagio uguo exactly riu tuthitwe kindu gitagwa na economy ya bururi ungirora maundu monde maragia goro tigo kamusara gaku urathi wakora ringi yo kamusara ongererwa ngiri 2 no indo kiragia goro mugate tugikuranio ndaguraga ciringi 22 baba nake anjiraga ngama uguraga na mang'otore no eu bare oroka mugate ukinyete ugakinya ciringi 65 na no kuratwika no kuongerereka no musara waku bare otirongerereka na baba une atia no university number again ni cia sunirwo kindu gitagwa capitation no yambirie rira gwatwikire C+ ni ga sponsor kwa ni thirikari ko university bunta kuwa ni mas university ni cia sunirwe cia ne cia parallel na parallel ne ya contributor ga bandu banene funding ni ya university yenyewe no rira kwa gacia na cia parallel university getigwa no itegemeire kindu gigwitwa capitation iyo iratumwa ni thirikari ya kurani university luna model eno nayo iguka irute capitation ige tuga sponsor ga mwana kogu university igweka atia bare mego kama uga atire korwo mauga mego sponsor mwana bembeso ici cia kuriba fee nicio tukuongerera angorwa ni course irariba kwa ngiri 70 semester ithi nginya ngiri 100 angorwa ni course irariba kwa ngiri 140 mwaka ithi nginya ngiri 200
reke tobe to nyambe ngutinirie oro hau muheani wa mwerekera wakwa aranjira tha ici tobe tu ebureki oro hanini tugucokereria nigetha tukorwo tukimenya mamwe ma maria andikitwo a mohoro marahandiriria thini wa mohoro maitu ma Inoro miaraho. Na mwirire mugura irio cia Joy Max mukimona ni soti. Ya tumiare yete kayo kiarara. Boss. Nyagera kama sara. 36 liters. Wa utadia 50 isho ngirie mana manana. Mwali umwe shilingi 54. Dukataka hiyo. Nyagera kama sara. Ugu niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri kare we. Yathigithia, hatio kira ikanga. Acha, twathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Tane tuthie kuo. Kondo ti konge ne goko. Kuria thogora tuthie teve pio 1000 only. Na mugunda uyu 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa oigithia. Modern Furniture Pacific. Uyo ni mucie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagiriria haha. Tukaingira guku gitabaya ni quality, uthi ni quality, mutumire ni quality, moimerera. Delivery services chitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Mwana wakwa, reke ngutigire uge wakwa kuma ngoro-ini. Ndi munini re, ni ndari na indo, nungirie maisha itekwibanga muturire-ini, itekurora maisha makwa ma rucio. Mwana wakwa, wigire murizo niguo ndukanerire thutha-ini, ndukanariganirwo ni kuhe rika riaku mataro maya ndakuhe. Dial *811 447# to get mwana wakwa. Maria tukuhaririirie Inoro miaraho. Bunge ya Senate kuitukia watho urahotithia maabitha thirikari-ini kuonjorithia na thirikari. Thirikari ya kaunti ya Laikipia kurio igacirithie miango ya kung'ethanĩra mogwati taũni-inĩ ya Nyahururu. Ndũrĩrĩ cia arĩithia Laikipia ya rũgongo kurio ihĩmbĩrie gĩthomo nĩguo kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ciao. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambee going forward. Na aciari kuga kuninwo kwa harambee nĩ gũgũthararia gĩthomo gĩa ciana kuma mĩciĩ ĩrĩa ĩtehotete. Nĩ Jody agũtreatire wega ta boss yaku na maũndũ marĩa ingĩendire gũgwĩkendia gwĩkĩire. And as a woman, nĩngĩagũtreatire much better but ndiagũtreatire. So njohera tu. Nyambo mũgongo no ũragũtura. Kwa Jomuthi ni mwana. Oi ni sorry. Kana uthi thibitari. Anyonigie ndari na wĩra wakwa na wa mwana wakwa. He must not have work of us. Wegwatire Ocean View Ridge Vipingo by Optiven. Aria na ithue kuhitukira 0790 300 300.
Thengio mwiroreri ni twacokereria ino ni tabarira ya uge waku na muthenya wa umuthi turariria thogora wa githomo kia university na tuthie mwekwe mwe nginya county-ini ya Kiambu tauni-ini ya Thika kuria kwa Alice Ng'ang'a mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige mwena ucio nake tuigue andu a Thika uria marauga ciigie githomo. Ngatho cia mwanya Harun wa Maina muri na Jabi wa Jau ku mwena wa studio ni thiini wa gatagati ka University ya Zitec guku ni mwena wa Witeithie kana Mangu campus na ndina arutwo me haha no nyende twaranirie nao iguru rigie thogora wa githomo. Aya ni arutwo aria magithomagira private university no ni marugamirirwo ni thirikari koguo hari na kigina kiria makoretwo makirihirwo ni thirikari na no nyende twambiririe nawe unjire ritwa riaku uthomaga kozi iriko na thirikari iraguteithia atia thogora uyu ni urahota kuhurana naguo. Hamari twajetagwo Lucia Wajiko Kinyanjui de murutwo ha Zitec University ndikaga kothi ya journalism and digital studies. Thirikari indihagira 60% of the bill ndagio nukuriha na indithagia mostly 60% alafu ngerihira part of the fee. No riu in the new ino iroka njerui I'm sure siari nimekona hard time juu hata hiyo yenye tunabakishwa inakwanga more ukodaga taizo tunathomera private university sometimes ni tukaga indo cito most of them online na ukodaga rimwe na rimwe ni turahingirwo portal. Aria matarugamirirwo ni muiguaga magiteta ni makoragwo magithinika muno ringi makaga kuriha ni magire kirathi. Okay, ugo ndakwira ukodaga ithuĩ twi private university twika maundu maingi online cards assignments ru ukodaga portal ni yahingwo tondu ria ikagwo 40% 80% na 100%. Wakora imwe ni wahingiririo ndanahota gwika kati yake ona riu kugucia grades yake na thutha. Okay, ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku no nyende njaranirie na murutwo ngi o guku university-ini ya Zitec no nyende wambiririo nawe na ritwa riaku njira urathomera course iriko na hihi we semester ino uraingirire ri urarihire mbeca cigana kuma mwena waku na thirikari irakorirwo ikurihira ta cigana ugu. Thank you muno hamari twajetagwo Christine Kaku ndathomera kothi ya journalism kana umemerekia semester ino draingirire ndarihire ngiri 20 na 900 na generally fees ya mundu utari government sponsored akoragwo kiriha 60,650 but since sisi tore government sponsored so turiha 20 to the government is covering 60% yenye ni 40,000 of it. Yeah, na ukoragwo na mihinga kuri no urito wa kuriha githomo giki. Ona tukirihaga mbia ta icio tukirihirwo ni government bici ngicitigaraga ri no tukoragwo na thina wa kuriha sometimes wakora mundu ni acererwo ni kuriha school fees tondu ufati kuriha 40% ukigera for the semester ukariha 40% and then ukariha the other 40% wigatagati ga semester and then no ukarike the whole balance so ni koraga sometimes no acererwo ni kuriha arutwo aria matarihirwo matarugamagirirwo ni thirikari ri ni muonaga ta mara struggle muno kuriha githomo. Ni matondu hena murata wakwa ari self sponsored the same course na arihaga almost 65,000 in a semester koguo ntukoragwo na kerimwe ni ahingirwo poto ni kwaga school fees. Okay. Ni ngatho muno ni undu wa ihinda riaku na Harun mukiri na Jabi ucio niguo uge wa arutwo aria maragithoma ihinda-ini riri na ino ni session ya Inoro TV Juja na ni njitagwo Moses Ngige. Thengio muno mundu gwetwo Moses Ngige. Moses onawe wetagwo Moses Moses Gacoki korwo ni wathikiriria arutwo acio maria kwanja mwiritu uria waria wa mbere auga atiriri model ino njeru ri ni megukorwo magiteseka muno tondu amwao maundu ni matwikire digital ungikorwo tarikitie kuriha fithi urakora student portal yaku ni hingirwo na irahingwo na marungo amwe marahingirwo 40% of the portal amwe 80% of the portal amwe 100% of the portal ugekora ndungihota gwika kati ndungihota ku access maundu ma thukuru magakorwo mari andu ahatiririku no murutwo ucio ri angihota gutobora atia tondu at the end of the day itanya ria murutwo o wothe ni kuonania rikia gwika kothi yake ya mwisho. Mbere ya tuthi bau ni gatũthereria ati university model no ya funding irambirie last year ino njeru kogu aya mararibirwa 60% ni aria me model ni ronguru ino twakorire
Koguo aria marengirire last year September na aria mekuingira ri mwaka uyu September megukorana na model eno njiru. Tuthi gwikiuria giaku aruto aya mangibota gwika atia. Riu options ikoragwo bona tugaga kaingi ni ngai atemaga njira. Na korwa we students ni gukoragwo na ringi tu online opportunities. Tariu komo marutaga twira twa essay writing, komo marutaga videography, kuna mo main content creation. Ungivota gukorwo ati wina ga smartphone kana ndo ina no korwo you can do something extra online. I think corona bota ku access bundles na ndo no gerie nginyo na kurugura ngora na YouTube ya ge subscribers na ndo you can be making some money there. No gicunje kinene kia arutwa ne ati opportunities yeye tekatu ngibota guka nacio very fast. Atari no wingira fast ya no create YouTube channel kana watuika videographer kana wathomaga course ga programming ubota kuruta twira tu itebota guka very fast. Koguo ne bo tugaga atiriri ungangane ona ngoro ne musiarie kuria musi mangangane tu at least agagwikiriria kendo na ona ngibota kuona kawira ga part time ukoragwo no rabota kuthoma part time ukiruta gawira ukionaga kanyamu gaku ga ku keep up it's still good. No njoke njurie thirikari atiriri gitumi kinene muno na gya kuthi skuru ni kuthoma na ria wera murutwo uyu ambire kuruta mawira mangi yazimika no arute mawira mangi mingi ni gukorwo we unfair to the student ati thirikari itirenda gufandi kithomo buria kubatie irenda kuigirira murigo uria muritu muno kwi muciari na murutwo uyu. Koguo no twende thirikari onayo ikirora maundu ma mbeca na ndui igerie tariu ni turaroraga demands cia Gen Z. Generation Z ne mena very pertinent issues. At the same thirikari irabota kuriba in fact ko bende ndiriga gwa MP ni marongererwa misara yao. Nurarika gwatiriri ukongerera musara wa MP na politicians usoke were andu gutina mbeca cia gufandi kithomo. Uguka wambie kwira aciari anga wakaze kamba aciari ano mararuta taxes muciari umwe tari wangoro mwandike uratinwa pay ukithi kugura mugate ni mutaxe. Koguo no na ni double taxation ona te double no ni triple tondo you are taxed every corner. Usoke no urafandi mwana uria waku angethi igirire kanyamo aigirire kawira kana muve ona mbia ona arugure kinyuthi kana ga side hustle no eterero aribe tax ona ro student. Ruto gakiuria atiriri tukumirire iriku ciana ine ciumirire iriku. Koguo thirikari etige gukorwa ina double speak ati on one side maruga gutembesa anga ni gwakuirwe mathire ona tutangiuga atiriri tutamenya thiri uyu urutite wira uriku anga twina thiri anga wa trillion cigana wa IMF. At the same time thirikari no ni roke kuga atiriri ugakora nirariba a politician 700,000 na no aruga ne kuongererwa ugakora kwina governor ariba almost 1 million. Uko nirabota kuriba governor 1 million kuma raruta mbeca cia kumariba matithio kuwe mataveo nacio cia kithomo ciuke ciongererwe no bau no bongomera atiri okumbe ciswiru mai oku president arugire ne gucoko mbeca okumuraruta cia kuriba onithwe interns muthimo tutavire 18 billion muke mu confirm JSS interns onithwe twekarite ota comrades by the way tuba no aruto a university tiga no kiria thirikari ni rore maundu acu no murutwo ebota gukorwa na ka activity areka outside the class kana no abote kuran by the online ikona opportunities no wirute ona ngoro no reka education no wirute kutheka websites no utwike digital marketer content creator try to explore all those avenues geria kurora ni njire riku ungibota gukorwa ni rakuingiririo na korwa ni extra coin muvuko ugakoragwo na muciarie muci ndaravinyiririka muno mubote kunyitirira murigo uyu. Thengio muno Moses Gacoki ni undu wa gwitikira guka guku studio-ini cia Inoro na gwitikira kunyita itemi thiini wa tabarira itu ya muthenya wa umuthi ya uge waku. Jagbe jikie mwaro kwi mwena uria ungi wa Haru Njiroge wa Maina nake arikie na mugeni wake. Thengio Jabi ni gututwarithia wega turanie kiuria giki Lucy tugithie na mbere gutiriha thirikari niyo yafagire kuhetukira kamite ya Rafael Munavu professor ne yafagire
grupu ici ithatu inya cia uria kugayania arutwo nigethe mahe mbeca kana imenye uria mekurugamirwo githomo ni urona grupu icio ta ciama na ni urona ta cirarugamirira mabata maria marikuo kuringana na arutwo aria mwina ukore university-ini. Nie ndikuona kai andu aria mekiretwo in a certain category kai mabatie gwikirwo in those categories. Ngageria ku reason undu toyo tondu tukire university. Ni kurerikana that 9,000 students kana aciari ni maracokirie maumirira ma those categories because ni marona categories cio citiari na utheri riria macaguragwo gukorwo in those categories. So angikorwo only 4,000 ni maretekerekire guthikiririo ri imo ciari uri otoikana ni guthia gutetwo kana guthia gutetwo ku ni ciana cigana cikoretwo cikiretwo in a certain category haria matabatie gukorwo. Niona ngeciria atiriri no menya no Kenya na kwina corruption na tribalism tukumenya atia thirikari tha ici ngirora maritwa maingi mothe maumite na ku Eldoret na Tinauru no keep kiria na Chebet na tiga guthie karaidi kau riu ri tukumenya atia kana andu amwe na fulani matigwikirwo in the very needy kana in the vulnerable na andu amene ri ngi aria ringi matathikagiririo kana matari na thauti nene tondu ni ahinyiririku ri ringi megwikirwo in a category iria mate ku benefit na ni megukorwo makiriha mbeca nyingi kuria university. Yes. Koguo ndikuona category ici kai cikiri na utheri kana na uma thiini wa arutwo gwikirwo in every category. Yes. Hii nao atongoria ngikuria matura-ini ni turaigua na he muciari umwe waririe ngwiciria ni kuria Naikuru oria uhoro wigie basari akauga ni hari bata wa kunyitithania igina ici nigetha nacio ciuke citeithiririe arutwo aya riu makigomeirwo ni murigo munene kuria university-ini. Nie ona ndereti ngoretwo nayo wiki ino tondu ni koretwo e concern kuri andu a ground marauga atiriri ungirora governor ni akoragwo na basari yake MP nayo MCA nayo aga president na yani kwina o mundu ena yake araheana mbeca ici ciothe cinginyitithanio ri no ciuke almost to actually at more than 90 billion mbeca icio ri kasitangitwarwo thukuru cirihire arutwo mbeca ciothe ciganaine tondu wariri tuge ni gukoragwo na siasa tuge ringi nie ndi mundu njaragia muno na ndi thukuru nguthie ku MCA tondu ni anjoe thie ku woman rep thie ku MP ndimere dire ugukora murutwo mwe kana a group of arutwo nio mara benefit from the bursaries no kwina onge hali atangihota kwiyaririria ndari ona bursary no kwina murutwo mwe ekona ya governor ya woman rep ya MP tondu ni aketete ni mowaine no ru kwina oria atari koguo ri there is need to harmonize all these bursaries because sigokoro sikiuma kiondo kimwe ona sihane ta help so that when I apply a bursary gona the same amount as all other students na nigo gukoro na equality tondu ru ukoraga murutwo mwe ara benefit more than the others kana ginyo ngiakaga na nike ginya a very needy unaona so there is need to put the bursaries to harmonize them sikoragwo sikiuma handu hamwe na gukorwo na kiama kiria kira manage these bursaries sirutwo kuri o mubunge kana o leader from every county uguo niguo nguga. Thank you muno Lucy tukuhe 2 seconds cia gutara uge horo ugeithie arutwo na nigetha tukorwo tugitirihera hau unfortunately yo hindi ria turajiriria kunyita thinga mathaa namo magageka ati no matigietagirira muthamaki. Thank you muno parting shot yakwa ingiakorwo uhoro wigie bursaries no tondu ni ndahutiriria no wega gwenda kugeithia andu aiganona nyambiririe na arutwo aria mahumbete thumbi makanjekera data vice president wanyu koguo all students from Kenyatta University ni ndamugeithia muno and all comrades handu hothe Kenya ya ruma all comrades from all universities receive my greetings na niyo ndore ngienda kuga please on Tuesday nitokugite all student leaders or any comrade from any university in Kenya tutakuwa pale anniversary towers because the new funding model is really a disadvantage to us as comrades and to also parents. Wacha tujitokeze twende pale anniversary towers we work towards Ministry of Education to make sure that we fight for our rights because twarega kumira tusipotokea
I don't know who will be there to fight for us. So all comrades, wacha tufike kule. Nisalimie my brother, anaitwa Ken from Top Care, and also the CEO, my sister, my mom and my brothers, salimikeni sana. Reke turugamire hau twero atiriri, ati nitwakuhe kimenyithia, riu twahota gwikora handu hairu muno. Ni direct tugukorwo tugithie na mbere nayo gucirira maundu matiganite megie githomo nigetha gutigirira ati haria harahihinya muciari na haria harahihinya murutwo ni twahamurika Jabi twambe tucokie mwaro kuri we nigetha nawe otirihe. Muno mundu gwitwo Harun gwenda Moses Gacoki ndimuhe second 5 tu atirihe. Ningikirikiria no nyende gugikethia aciari makwa kuma kuria Gicugu, my sister ro kuria Karatina, Jesi yakwa ya Gicugu, akathuri wa Munyari no ndirona makeni text guku, njoke ngethie andu tukirutithanagia na mawira kuria skuru wa Kagio Comprehensive School, my head teacher Mr. Geshobi, alimu my deskmate pale Alfeta, tuko na kina Mr. Bernard Muthenja, au wote pokeni salamu, na ndikirikia dige mwiroreri na ciugo cia muthuri wetagwa Confucius ari philosopher ugire atiriri wikorwo wina mubango wa mwaka umwe vanda mucere, wikorwo una mubango wa miaka 10 vanda muti, wikorwo una mubango wa miaka 100 thomithia ciana ciaku. Thank you. Thank you muno. Ucio etagwo Moses Gacoki ni murutani wa JSS kuria county-ini ya Kirinyaga thukuru-ini wa Kagio, na Moses Gacoki akoretwo thimutharia ria athomaga university athomire na mutaratara wa health, na nikio tukumwite guku thiini wa studio nigetha atuhe mawoni make megie mutaratara uria wari wa mbere wa kuriha mathomo ma university na mutaratara uyu mweru uria uranjirie mwaka muhituku. Au ni hoto gutirihira tabarira itu ya mthenya wa umuthi ya uge waku ngwihoka ni twagucokeria ciuria ciaku ciothe ciegie mutaratara mweru wa kuriha githomo kia university. Turi na mwihoko ati thirikari ni yaigua, na tukiaria na Lucy na hari ugu ni akunjiraga hari andu me thirikari ni marakorwo magithikiriria direct yo tuma nayo nigetha makorwo magietha kihonia ni amu uria guikaire gutiri na mwihoko mwega ruhonge-ini rwa githomo kia university. Uguo ni hari na bata wa makinya mana ihenya gutacukio nigetha guthathaurira muciari na murutwo wa university murigo wa thogora wa githomo kiu kia university. Tuma na Lucy wa Maitha Macugu uria ni munini wa mutongoria wa